Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV goko tugekiuga ni kukwanja ta ya ruriri imwe koma tutagute mahindari reke ngoro ngikuguthukia ngine kwi Waithaka wajeni aka the King of Mugithi uria gwa kahinda gaka agikoretwo agithiete na mbere gwikorwo agicakaya gikuo gia kana gake koikaine ta Baby Liam. Waithaka wajeni agikorwo akirekereria ndumiriri igi gikuo gia kana gake hare page-ini yake ya Facebook. No thutha ucio ri Waithaka wajeni ni aragikoretwo agikirite muno na hare andu aingi maragikoragwo magikiyuria niki kiragikorwo gigithie na mbere kuna ati thutha ucio Waithaka wajeni ndagikorwo akiaririria uhoro ucio ringi. No ri Waithaka wajeni ri ni agikoretwo agikiaritie na agagikorwo agikiandika hare page-ini yake ya Facebook agagitariria uria maundu magikarite. Waithaka wajeni akiandikite agakiuga atiriri: My dear fans, I know many of you have been asking yourself numerous questions concerning Baby Liam. Death is a painful occurrence whenever it hits. I lost Baby Liam few days ago. Handled the matter including his burial in the most silent way I could, but being an innocent soul, I was so overwhelmed and I mourned him on my timeline without including further details. That's all I can say for now, my dear friends and supporters. Special thanks to all who sent their condolences message. Your love and support has been so amazing during this hard time. Rest in peace, Baby Liam. It shall be well with our soul. Yo ni ndumiriri ya Waithaka wajeni kuri mafansa ake hare akigerete gugikorwo agitariirie muno agitumie geke gugikorwo agikirite kure nyende-ini cio ukinyaniria kuri andu marakendaga gugikorwo makimenya uhoro wigi mifango ya mathiko ma Kana Baby Liam. No oho ri Waithaka wajeni ni agikiugite ati tondu gikuo giki ni kiragikorwo gikimuhutia muno nikio atanagikorwo akiaririria ndeto ici muno na njira ire aragikorwo akimunikana gaka ni gugikorwo agikirite timeline-ini ciake. No oho ni agikiugite atiriri ati mifango yothe ya mathiko aragikorwo akimitabania na njira ya ukiri muingi muno kuona ati gikuo giki ni kiragikorwo gikimuhutitie muno. Oho ni agithiete na mbere na gagicokeria arata ake na supporters ake ngatho aria maragikorwo akumunyitira kahinda-ini kau karitu na aria maragithire na mbere na maragikorwo makimutumira ndumiriri cia pole. Ni agikiugite ati ni agicoketie ngatho nyingi muno. Koguo ri kuri aria maragikorwo magieterera mifango ya mathiko na aria maragikorwo magieterera gugikorwo magithie mathiko ma Kana ka Waithaka wajeni, riu ndumiriri ria Waithaka wajeni agikoretwo akirekereirie ni ati already ni magikoretwo makirikanitie na uhoro wa mathiko ma Kana ti Liam. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugakiendithiria Waithaka wajeni pole nyingi itagithiraga na thayo uria ukiheanagwo ni mwene nyaga. Ngina kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.